Towers kuligana na Safaricom Customer Care room number E9 kana utuhure thimu 0797 331 355 kana 0727 77 4279. Provision Land and Properties Limited, we promise and deliver genuinely. Pacific Waves International Television, a TV close to your heart. Most educative interviews, transformative shows, brings you live experiences to help you learn and be entertained. Pacific Waves International Television, a place of nourishment. Provision Land and Properties Limited ni kabuni wekani na wedi wa miguda. Tuna broti matu Kivandini, Masiga bypass, daika 10 kuma matu town. Shiambuigana wa 50 by 100. Thogora ni ngiri magana mere ma 50 na no urehe kahora na mieri 6. Waigira deposit ya ngiri igana rimwe urehe ngiri magana mere ma 85. Broti ici ni kuhiririo ni mai, thitima na macukuru. Kwa uhoro makiria tucerera ofisi citu mucii munene wa Thika, nyumba etagwo Clearborn Towers kuligana na Safaricom Customer Care room number E9 kana utuhure thimu 0797 331 355 kana 0727 77 4279. Provision Land and Properties Limited, we promise and deliver genuinely. Pacific Waves International Television, a TV close to your heart. Most educative interviews, transformative shows, brings you live experiences to help you learn and be entertained. Pacific Waves International Television, a place of nourishment. Provision Land and Properties Limited ni kabuni wekani na wedi wa miguda. Tuna broti matu Kivandini, Masiga bypass, daika 10 kuma matu town. Shiambuigana wa 50 by 100. Thogora ni ngiri magana mere ma 50 na no urehe kahora na mieri 6. Waigira deposit ya ngiri igana rimwe urehe ngiri magana mere ma 85. Broti ici ni kuhiririo ni mai, thitima na macukuru. Kwa uhoro makiria tucerera ofisi citu mucii munene wa Thika, nyumba etagwo Clearborn Towers kuligana na Safaricom Customer Care room number E9 kana utuhure thimu 0797 331 355 kana 0727 77 4279. Provision Land and Properties Limited, we promise and deliver genuinely. Pacific Waves International Television, a TV close to your heart. Most educative interviews, transformative shows, brings you live experiences to help you learn and be entertained. Pacific Waves International Television, a place of nourishment. Provision Land and Properties Limited ni kabuni wekani na wedi wa miguda. Tuna broti matu Kivandini, Masiga bypass, daika 10 kuma matu town. Shiambuigana wa 50 by 100. Thogora ni ngiri magana mere ma 50 na no urehe kahora na mieri 6. Waigira deposit ya ngiri igana rimwe urehe ngiri magana mere ma 85. Broti ici ni kuhiririo ni mai, thitima na macukuru. Kwa uhoro makiria tucerera ofisi citu mucii munene wa Thika, nyumba etagwo Clearborn Towers kuligana na Safaricom Customer Care room number E9 kana utuhure thimu 0797 331 355 kana 0727 77 4279. Provision Land and Properties Limited, we promise and deliver genuinely. Pacific Waves International Television, a TV close to your heart.
most educative interviews, transformative shows, brings you live experiences to help you learn and be entertained. Pacific Waves International Television, a place of nourishment. Provision Land and Properties Limited ni kampuni
Puta
Mururumo and Kigooco coming to you live from Seattle, Washington. Don't miss out.
So much. Wow. Fire. Fire. Mnasikia hiyo moto? Nakwambia. Unapamba unapambika sana au sio? Kabisa. Thank you so much. Thank you so much. Mururumo Pacific Wave TV nikaida kagitwacokereria. Nigetha tukorwo tukinyitana nawe kumara gibindi kianjiriirie na nginya riu twi ha. Na tutwaranite o wega na ngacokeria Ngai ngatho. Njira ni ironeka ni nyorokete wega. Njira ni firi. So tugakaribisha goko nigetha tukorwo tukinyitana na inywe nigetha tukorwo tukiendelea na gibindi giki gitu gitagwo Mururumo wa Kigooco na tukwira goko ni kuo experience aga blessings yani blessings ya wiki ngima, blessings ya mwaka mugima, blessings ile utari wa receive hado hagi goko ni kuo ukorwo giciriceive niko turakwira na gitio ugakida kuona mwana wa YouTube uka make sure no wa subscribe no wa comment no wa like na no invite 8 friend umuga na turenda wanana. Imagine ado igana rimwe mage invite o mundu ado anana ri tutakuwa mahali pazuri, so it's good ukienda kule tunasema Pacific Wave TV USA kule mwana wa YouTube nigetha ukorwo subscribe nigetha ukorwo share comment no invite 8 friend nigetha tukorwo tukinyitanira tukorwo tukienda sabamba ndacukiria Ngai ngatho kumara twatigania na nginya riu nitwacokerera ringi kijuge ni undu wa bata muno nundu wa bata muno na ningenaga muno riria ndurona ati inyue ni mutunyitiriire gutiri undu mwega ta gukorwo ati inyue mutiri marariganirwo mutiri marariganirwo ati guko ni mwena wa Pacific na guko tukwiraga don't touch that dial tondu tukurehagira feed different video oko ni Kigooco tukurehagira feed mwaki na nejoy ne prove it yoguo oguo nikio ndirakwira don't touch that dial na tutigeriganwo gibindi kio mothe tukorwo tu sponsored on Provision Lands and Property Limited gakwira na ni kambuni iria kurehagira migunda na njira bacirire kana na thogora bado mubacirire ni rorete muhuko waku oguo wakahinda gaka kiria ndirakuhana gitio ni ati Provision Lands and Property Limited ni kambuni iria thaici igikuhewe kana igikwenderia migunda na njira nginyaniru. Kwa mfano sasa kure mwena wa matu kundu gwetagwo ta Kivandini Masinga bypass mena migunda ya 50 by
100 na marakwendere ciringi 250 uguo ni kuga atiriri ungikoya na ciringi 250 ukuragio ngika atia especially andu mekumena wa US na ria mekura na kuria guothe ori ni wega ukokeranĩria na Provincial Lands and Properties Limited nigetha makuonie uria ungi invest beca tondu tuga lands na ku invest gaka twiragwo migunda ni appreciate-aga migunda no kindu kiria kingi appreciate riu ni wiragwo trade no wega ku invest na land riu ri Provincial Lands and Properties Limited ri makoragwo kuria mwena wa Thika nyumba itagwo ta Claiborne Towers room number E9 opposite customer care Safaricom no mahurire namba 0797331335 0797331355 gocokera ri ngirimwe 0797331355 mukoro mukerani na Provincial Lands and Properties Limited mwena wa Malindi na kuore andora mendiageria kugura migunda kure mwena wa Malindi andora makiuga ni no nyende kuya dana kwira hi kundu kwi urugare kundu kwihereirie korea mambatha ni wakiro riu no ikinya korea wanania na Featherlands Ventures Limited gwirage na nao ni company located kuria mwena wa Ruiru Gonyo House opposite main stage na amena migunda kuria mwena wa Malindi as we talk Mani Garden Marindi no irathi na mbere na ihare tu hakuwe na Jirore Shopping Center o how to imagine ogwo we na wenda gweka shopping ciaku ke we handu roretwo kwina thitima kwina borithi kwina macukuru kwina makanitha kwina andu othe ni arore na utige kunjuri horo wa minyota ni ndioi no andu othe ni arore riu we undu waku wa fatari ni gwikinyia kuria kana ni wega uhorane warane na Featherlands Ventures Limited mukoro mukiaraniria nao namba cio ni 0798384040 384040 mukoro mukiaraniria na Featherland Ventures Limited nigetha mukoro mukinania no ko ni 100 by 100 migunda eno makwenderia ciringi 250 no ngenda kuria na deposit kana ngenda kuria na installment ri ukaigira ciringi 50 icio igire ukaria kahora gibindi kia mirigana itandatu kiuma guo ri ukanengero taito yaku ugeka atia no wake waku mugunda ucio mugunda ndui ni waku no hande makondobia no hande no hande no good na kahurura te mugunda ni waku mundu ekana kindu giakoro kienda ona ngaigua ukotiga guo ri ni waku kwaja bei iyo ni njega akiri njega fiu makini 50 ni bei njega na no igwa no uri na installment utonginya wetere ati ugia na ciothe to muhaka ugo Feather Estate maturorete Feneto Featherland Ventures Limited ni company ile kora located mwena wa Ruiru nyumba itagwo Gonyo House first row kurigania na main stage kurigana main stage ya kuria mwena wa Ruiru uguo ni wega na ni njira ni wega mundu ndana mwira atiriri indo cire kiigiraga moko-ini moko makwa ni ndukana na ke ugage agate let's these properties let them go through ne ko left kana ko kate your calligraphy ni moko calligraphy oria gwathie riu ri ni ndacokeria ngai ngatho ni undu wa tukinyania 100 andu mateke kuria mwena wake wa YouTube twetata Pacific Wave TV USA makoro mage subscribe mage comment na ona ku request rwimbo ruria mundu angenda thakirwo ri ni turakenera muno riu ri okora bado makinvite andu ta 20 nigetha mucio uke atia andu anyu cousin uncle brother mata waku na guka andu othe me ndagatigwo kwaja gwi cucu mendete kwirorera gibindi giki gitu kwenda mendete muno kwaja agikuyu na agikuyu ni mangenagia muno ino taru agikuyu ri he andu masevaga maritwa mao ndo igwa rege wathi kuria mwana wa list ni ukaigwa ucio etagwo Samiki Oneki ucio etagwo Buthia wa Ndegwa ucio etagwo Kihinge kia Mure Mwangi wa Ngano ni ndirahetũkĩra handu na ngora atĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga Gĩkũyũ tũkorwo tũgĩsave andũ marĩtwa mahana ũguo ũkaigua mũndũ ũraĩta atĩrĩrĩ Joshua Kagoti ka Maruni Wambui wa Tumithi hoge wetagwo Kamau wa Makonia hoge wetagwo Kinothia Mathire wasave andu uguo niki Gĩkũyũ niki gĩkoragwo na gathĩna kau Karanja wa Makondobia ukaigua gĩtagwo Mogomo ici na kwaja isave na capital letters na capital letter kwaja rĩtwa rĩa mbere rĩ taru akorwo nĩ Jerry rĩ nĩ N ya capital Jerry wa Gĩtheri Jerry akorwo na capital na waja wa Mĩtumba exactly Kamanda wa Makara Kĩongo wa Mkokoteni Marina wa Mũtura Mũiru wa Managu andu acio othe ndimenyaga nĩkĩ masavagwo marĩtwa ta macio Gĩkũyũ tutirete kugieka muno itio igwa twaragio pe Gĩkũyũ Gĩthũngũ Gĩkũyũ no tutiendaga kwĩgia tugietha marĩtwa kĩrĩa gĩkauma tutiendaga kwĩgia ni turamenya ucio no wa Makondo
exactly Rĩu ũgĩthiĩ harĩa gũsearch wandĩkaga o makondo. Makondo. Ĩkoima Mwangi wa makondo. Mwangi wa makondo. Yes. Yoko nĩ na Gĩthũngũ. Tũtiendete Gĩthũngũ brother. Okay. Thank mũno mwĩrari na ndĩ wega tũkorwo tũkĩranĩria kũrĩa mwena wa YouTube. Korwo ũgĩkira kũrĩa rĩu rĩ hena mzee ũmwe. Mzee ũyũ nĩ angenetie mũno tondũ nĩ akĩte kaũndũ kega. Na nĩ kaũndũ kega na niĩ nĩ ndĩramũ appreciate. Mũthee ũyũ gwĩka atĩrĩ akagĩa ciana agathomithia na thĩna. Ciana igathoma nĩ ciarĩ njega kũrĩa mwena wa cukuru. Igeka wega. Ikaingĩra kũrĩa mataũni gũthũkũma. Na Ngai agacirathima. Cikagĩa indo. Igatherema. Ikagũra makari igaka mĩciĩ mĩnene na igeka maũndũ manene na kĩ na mbeca. No rĩu rĩ cikariganĩrwo nĩ kũrĩa ciumĩte. Baba kũrĩa gĩcagi no bara arang'eng'ana naguo agĩtuĩra ng'ombe na ndigiri. Akang'eng'ana kũrĩa ũguo akĩruta thumu kiugũ kĩa ng'ombe. Akang'eng'ana kũrĩa akĩhingĩra ngũkũ atigĩtwo nyika. Nacio ciana gũkũ Nairobi cio kana kũrĩa Nairobi ciathire mĩago. Okorwo nĩ ingĩ ciokire gũkũ mwena wa Ciando ciokire Starehe. Rĩu rĩ mũthee akĩmenya na inyuĩ mũtinjũĩ. Yani niĩ ngamũre na thĩna. Ngamukinyia hau mugacoka wĩra wanyu mwathi kũrĩa mataũni nora mũtingĩndirikana akĩhũra thimũ ngonyo no anjigua ngonyo akiuga ndakũigua baba niĩ mwandiganĩri gũkũ nguage nĩ mathĩna na inyuĩ kũrĩa mataũni-inĩ noraha na niĩ ũmũthĩ nĩ mũkuona mũkũngora thibitarĩ mũkũngora kĩ thibitarĩ mũthee akĩoya gĩbũyũ agĩikũrũkana kũu mabebe-inĩ na akĩringa ikombe igĩrĩ gĩbũyũ kĩu kĩmwe rĩ kĩandĩkĩtwo hau gĩbũyũ kĩandĩkĩtwo acid na agĩkoma hetũkĩri makĩgera kũu makiuga mbuĩ baba ngonyo rĩ nĩ anyua acid ndarĩ arakua arĩ o muoyo rĩu jeci ndiagĩtwarwo thibitarĩ ciana ikahũrĩrwo thimũ mwĩna kũ cikiukana mari jiroba sikimwa sikipitwara thibitarĩ ĩrĩa arĩ hakuhĩ na agĩkoma mũthee hĩndĩ ĩyo nĩ anyuĩte acid mũthee nĩ akoma mũthee nĩ akoma thibitarĩ nĩ mũrwaru mũno na ndarenda kwaria magĩũka othe na ingĩrio na hau gatandainĩ agĩkĩhumbĩrwo wega na ndagĩtarĩ no akĩmenya nĩ akona room private nĩgetha mũkĩari na mũrwaru menya nĩ atĩa rĩu ciana cietereire na hau mũno imakĩte mũthee rĩo nĩ amatigwo na ndagĩtarĩ gũkĩra akĩra ndagĩtarĩ ũende mũrwaru handũ ũĩkĩ hũrire ikombe igĩrĩ cio cũrũ wa mũkio ndaikia gabũyũ na hau na kau kangĩ nandĩka acid ndauma mũrwaru ona ndananyua akĩra ndagĩtarĩ reki ngwĩre ndagĩtarĩ ciana ici ciakwa ciandiganĩirie na niĩ ndĩrenda cirehere handũ harĩkũ andĩka hau ndagĩtarĩ andĩka atĩ o hwainĩ ngarĩaga ini rĩa kũhĩhio na wandĩka kwanja ingĩora kĩndũ ta gĩtheri tuonanĩra matu-inĩ andĩka ini hau rĩa kũhĩhia andĩka kĩũngũyũ rũcinĩ ngĩũkĩra ngarũma kĩũngũyũ andĩka juici ya matunda mothe matukanĩtio matunda ma kũmimirwo wandĩke hau no ngĩhĩte wandĩke kĩndũ ta gĩtheri kana kĩndũ ta ngima tuonanĩra kwa Jesũ andĩka nĩ ndĩtumagĩra o rũcinĩ na hwainĩ nĩgetha hone andĩka tũindo twega no andĩke mbia nyingĩ mbeca nyingĩ wakorwo nĩ kĩongo ũkandĩka mirioni ici nĩgetha rĩ na ndagĩtarĩ akiona mũndũ nĩ ararizoni akiona hena reason tondũ rĩrĩ angĩkorwo agĩtiganĩirwo akuage kũrĩa gĩcagi-inĩ na ciana iciokire gũkũ ithereme rĩ akiona ndagĩtarĩ akĩandĩka kĩũngũyũ na no nginya humbwo nguo njerũ thuti njerũ ingĩhutia nyume gũkũ na itarĩ sabco ngĩyo mũbuto wa sabco no sabco arĩ mbei hĩndĩ ĩyo ingĩtia nyume gũkũ itarĩ sabco niĩ ndingĩhota gũkĩra bara ĩyo ngwĩringithia maũndũ maingĩ ikĩandĩkwo mwana ikĩandĩkĩrwo ciatwarwo thiti rĩu cikĩrwo rĩu mũthuri ũyũ nĩ gũtiganĩra aratiganĩirwo ũguo kĩndũ kĩrĩa gĩa bata no kũrĩa wega kĩrĩa gĩa bata no gwĩka atĩa no kũrĩa wega rĩu ciana ciigwo ũguo rĩ ikĩruta mbeca mũthuri akĩroragwo wega akareherwo ndimũ na kĩ maĩ macungwa grapes akareherwo nginya nĩ oigaga nginya nĩ arenda kĩrĩa ĩno ĩtagwo ndũ ĩno ĩ goro nĩ pizza na hot dog na hamburger ikĩandĩkwo ciothe hihi cigũka mbia cigara igũka mbeca nyingĩ nĩ mekũruta tondũ warĩ ndũĩ nĩ baba wao ũguo ngwendaga kuonia he kaũndũ ndĩrenda tũthome haha by the way rĩrĩa wabanikĩrwo uma na kũ wabanikĩrwo tikaga kũriganĩrwo nĩ aciari nĩguo nĩ wega
andi jodo makurorete maguthomithia nginya wakinya hau ori koke kinya ate urigana ni muciari waku araga thina kuria mabebe-ini agitwira na mahuti na kahurura na gakara kuna ndui ogwa no gatuko twika atia tukimarika thank you muno na ndirenda turore kuria mwena wa YouTube ni ndamenya andu ni maingirite na fujo ogwa ndenda tuthi kuria mwena wa YouTube tuko tugithoma andu aria maingirite matumite ngeithi na andu aria ma requestete nyimbo hi marenda guthakirwo na andu aria matuforaga ndi makoma marenda bata we tuforaga mundu wa bata muno na gikone ura tuforo kindu kia mbere twa guthaitha na gitio thi kuria mwena wa YouTube Pacific Wave TV USA hina kengere kau getagwo subscribe na kakengere kangĩ karehaga notification nĩgetha hĩndĩ ciothe twathi live wakoya mbere gwĩka atĩa kukorwo we notify. Thank you so much. Our favorite James Favor arauga watching from Studio Z. Thank you muno. Arauga you guys you are looking at. Thank you muno Mr. James Favor. Heo gara tuna ginya followers akani na maretwa riri. Prayer Warriors Church Overcomers. Marauga very beautiful. Amna tumbless muno. Margaret Nduati our favorite. Oh dago tuli hedi agaga. Na ntole ru amasambe kaitu wale ru muno mana to follow. Dutiaka muti ni njega. Margaret Nduati arauga atiriri hello guys mnafanyanga vizuri kutuchangamua na Kigooco nagekira moto emoji nagekira kamundu gakidanza uginya thikati nikiria ginya nguo ikohoka toria Daudi ciake ciohokire. Hello gereto Pius Kimiti arauga Kigooco maximum yani gethiete wega muno. Irene Njoki official ri arauga from Dubai tuned. Thank you muno Irene. Heo gareta Neri Miriam Blessed alauga tuned karona tawa kwa kora kule Saudi Arabia. Wow, thank you so much. Caroline Ono wetagwo Irene Njoki. Wow. This is my friend too. All right. Heo gareto Caroline Jerry, this is our favorite. Alauga tuned, good job. Heo gareto JM Madhege. Alauga iko sawa. Na heo gareto James Touch Music. Wow, thank you so much Mr. JM. Akikono afudithirie Mr. Robert guitar we ukire master. How get James Touch Music arauga tuned. Say hi to my friend guitarist Robert and producer Morioki. Hey. Anu wangori sana. How get Sam Ranjox arauga salimia Robert from Doha. Wow. Igwe man, no de gura ma unu adikora hiwe. Is on special. Taigwe. Othe yes ya tona no igwa agithina ndokuma Doha. Now finally our favorite all the way from Kampala. Uganda. Etago Jesse Joseph tokuithia muno all the way from Uganda. Tugacokeria Ngai ngatho muno. Ni wega tukorwo tukimenya ati maundu ni makoretwo magithio wega. Tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa we ukoretwo wina ithui. Andu aria Aneri Miriam Margaret Nduati acio othe makwa makiingira ri Ngai amurathime muno na Ngai amutongorie riu ri ndirenda duka tuko bagothi break. Yes. Nigetha tuko tugibanga maundu 1 2 1 2. Nigetha tugicokereria ri ngoro ngimuhe kiugo kia kumu encourage. Na bado wewe urenderea kuingira kuria mwena wa YouTube no turakuona ingira fio na uendelee kuwatch na gushare na comment. Nigetha tuko tukenera ta mucio ndacokeria Ngai ngatho no ndu wa we mundu wa bata na mundu murathime. Ndenda producer Murioki kuria mwena wa studio B atutware break tugicokereria ri tuke tuendelee alafu tugicokereria bado riu njoke riu ndimuhe more nigetha no ndu wa githa kiu nitwaheo wega producer tutware break nigetha tukora maundu magithi wega. Thank you. And this is Pacific Wave TV, Seattle, Washington. Pacific Wave TV. Menyuge na neta Shiaraya Pacific Waves. Ayage makaro merera Pacific Waves TV. Wokone Pacific Waves TV. Ya bere nage kuigana nage musamo beduga kwegoro todeka ya keri atumia guria mwenaku dina ndumiriri yanyu nimwe iheo cianyu kuma aria kiambiriria guria mwiraga niki hihi mwihuthagia niki na niguo muri andu a bata atumia mwe
mwe mbere eni oyo getwo Jinlea Jinlea ni muthikiriria woma wa mitambo eno mihurani thini wa America thini wa itura ria Seattle itago Pacific Wave. Ngai akurathime ukimithikiriria ona we thikagiriria uguo thikagiriria tukarathimagwo hamwe nawe ndukiendwo ni Ngai. Provision Land and Properties Limited ni kambuni yoikaine na wendia wa migunda. Tuna broti Matu Kivandini, Masiga Bypass, dakika 10 kuma Matu Town, cia muigana wa 50 by 100. Thogora ni 250 na no urehe kahora na mieri 6. Waigira deposit ya 100 urehe 285. Broti ici ni kuhirio ni mai, thitima na macukuru. Kwa uhoro makiria tucerera ofisi citu mucii munene wa Thika, nyumba etagwo Clearbone Towers, kurigania na Safaricom Customer Care room number E9, kana utuhurire thimu 0797 331 355 kana 0727 77 4279. Provision Land and Properties Limited, we promise and deliver genuinely. Uyu niguo mutambo uri uratambata kahurura thi yothe handu ya ruma. From the raging waves to the shores of Pacific Ocean, then to Seattle, Washington. You are watching Pacific Waves Television USA, a place of nourishment. Karerio rege arigera tukoto gitwarana nawe hani riu ni ku worship ginya adoya matereta ku worship namna this na tunamukaribisha nigera tukoto worship na YouTube na Pacific TV USA ndokarigana ku invite 5 friend nigera tukoto kwa hamwe na mwena wote rodito mukaribisha nigera worship tu hamwe tukoto gitwarana oega. Let's go. Yes. Yes.
MC tuihurĩtwo nĩ roho gwacoka tutwara na gũkũ thĩ rĩu no ha rĩu twacoka thĩ ũngĩarekia na roho mũngĩgwa warekia na mwĩrĩ aca no menya rĩu mũkwenda ndĩkahora mũkĩagwo moka na kĩmuru mũtekũgwana no nĩ wega mũno. Yeah, thank you so much. Na ndiramenya ona nĩ kwĩharĩria gũthoma comment cia andũ arĩa maingĩrĩte nĩguo na nĩ ndĩrona thank you so much. Andũ nĩ maingĩrĩte mũno. Ann Bogu arauga you look glorious. Hena mũngĩrĩta Irene Njoki no makobi arahũra gũkũ ahũrĩte makobi. Wow, arauga mũramũrathi makauga yo breast muko smarta tarũra tu smart na ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ andũ aya muona tu smart kĩte ũguo rĩ he mũndũ harĩ bada gwĩkĩrwo atĩ mwana mũ smart kĩte ũguo rĩ mũkamenya nĩ hinya wa Ngai. Ndũĩ haha ndũkĩrĩ na na nĩ kamwe gaitũ hia tũgatambue no rũtirĩ rwakinya hau reki tũnĩte guoka gũta tũ smart ũyũ designer witũ haha ũyũ haha no no mũkuhĩ. Thank you so much. Etagwo Tambe Thuku kana Tambe Karanja mũkamenya kwĩna mũndũ na ndanamwĩra Kijicho na Mafisi Mtome na ngo hakuna hata ngwe huku kuna Kalanja. Kalanja alishaingia wapi? Kwa hivyo hakuna kitu ndugu zangu. Huku kuna ndugu zangu ni kuna Kalanja. Arauga no hallelujah. Some Lanjoks. We. Arauga salimia Roba from Doha man. Hey, come on Roba man. I gonna go. Ndokiga ira andu angi muno kuma kuria west. Muno. Na hegereta James Touch Music. Osio. Wow. Thank you so much. Welcome. Hare othe onanio kai andu akwa like yani mothe mutalitambua mani omothe horetwo kompe ai na oi tabe nona sade wengi mafansi yakwa ni muyo ria ndimwikaga kuri oguo kiria ari othe nguragira thuti cia kamuti mugeka atia mukandora hindi wengi niguo tigai kunjonorithia mani na iguo ndikimahira ngano guko cia kiria mani na no kunjonorithia okowe cambiki wakwa na ihenya ore uthie kure mwana wa YouTube tureta ta Pacific Wave TV USA ukore wa mbere go subscribe go share na go comment na kuhinya ngengero irauga atiriri every time to the live wakwa wa mbere gukorwo notified comment ka undu hau no share ni gatho tukorwo tukinena ta mucio munene na gacokeria ngatho ndimena gibindi giki gitu iko exposing on Provision Lands and Properties Limited na ngorega no ni kambuni iria ikurehagira migunda kuria mwena wa Kenya kundu gwitagwo ta Matu Masinga bypass kundu gwitagwo Kivandini kana Kivandini Masinga bypass na ngorega ni wega uko ukigia kanyamu my friend ndugakorwo tutwaragi uhoro wa land na nduri nginya handu ha gwaka kioro ni wega ugakorwo at least wina handu ungika kaundu na turagi uhoro wa Provision Lands and Properties Limited gakwira ni kambuni ikora kuria mwena wa Thika nyumba itagwo ta Claiborne Towers nyumba kana room number E9 na niwega ukokerane nao namba cio 0797 331 355 0797 331 355 arena Provision Lands and Properties Limited mukoma mukigia kamugunda gwira okone 50 by 100 makwendire ciringi 250 ciringi 250 na yugenda kuriha na installment ugweka guo ukugira deposit ya ciringi 1,000 icio ingi urihe na kahinda ka meri 3 pole leo ule kuna mbona wa Malindi na kuore kuna kambuni inaitwa Featherland Ventures Limited gwiraga na nao ni kambuni ile ikurehagira migunda kuna mbona wa Malindi na as we talk Amani Garden Malindi ne irathi na mbere o hau akwe na Jirole Shopping Center no korwo ni 100 by 100 ana mara kwa ciringi 2,000 50 no genda kuriha na deposit ona ni metikagira kana genda kuriha na installment ona ni metikagira uguo kire gwika ri ukigira deposit ya ciringi 50 icio ingi urihe kahora kahinda ka meri 6 nigetha maundu makorwo magithi wega ona mbere gacokeria Ngai ngatho nundu akorwo nawe kumana tonya ni gibindi giki na nginya riu ona ni guthire kirathira no ona gigithira ona mwaka twari meri na ndi kana andu akuhi ni maingirite kuria kiambo metambue kiambo yes overflowing kuihurira na gikambale ni ku overflowing Juliet Gatweri
Meru Kenya. Hallelujah. Tio sio. Thank you. Sarafina. All right. Mother. Hallelujah. Asante sana. God bless you, mother. Muko pasi. Oh, okay. Okay, pasi. Okay, thank you so much. Okay. Thank you so much. TV USA. Oka make sure you subscribe. Oka make sure you comment. Oka make sure you like. Yeah. Pacific Wave TV USA. Oka make sure you subscribe. Oka make sure you comment. Oka make sure you like. No, oka make sure you invite adu watano. Ndigenda tukato yekora emotion munene. Yes. Yes. Yeah. Shake. Yes. Our CEO, thank you so much. Nyondo akwamba kutuweka anyagaka. Tani ende wa mbere ni njokagia ngatho tondu ni nyonaga mutu. Ndemo nega kuyaria. No akuyaria ugagacokagia ngatho. Riu ni ndacokia ngatho nondu wa undu ucio. Muthenya nguria ngima ya kapagara. Riu cio witu ri gacokeria ngai ngatho hari ori ni tondu mundu wa bata. Cio witu etagwo takiarie Prestige. O ni mundu wa bata. Na kuria mwena wa TikTok aitaga takiarie Prestige. Mwena wa X neo Twitter aitaga takiarie Prestige. Mwena wa Facebook ri aitaga takiarie Prestige. Instagram ri aitaga takiarie Prestige. Na tuthi koko mana YouTube company yake itago Pacific Wave TV USA. Oka make sure no wakatia. Thank you so much. Yes. Karedi. Subscribe. Yes. Gong. Yes. Utareke ona. Yes. Oka joini tukarathimwo ki? Tukarathimwo ithuothe. Riu ri hena mundu etagwo Moske Mwasi ri. Ari murata wakwa. Moske Mwasi. Ari murata wakwa. Moske Mwasi ni andu aria mendete kugeria kila kitu. Yes, kila kitu anajaribu. Yeye hata akipita barabarani anajaribu kila kitu. Okorwo ni thabutha cirarugwo handu athi akirumaga. Acemania na ngarari. Acemena muturari. Ni mundu endete kugeria maundu. Leo muthenya umwe ri gukigia na ici sijui what na mwanga hoye shagwe mtaani akibet akiria mbeca nyingi muno aria mbeca nyingi muno ri media ciothe icio ciathi kwi Moske Mwasi media andu othe media maripota andu a mohoro no yakirite mbeca nyingi muno kuringana na history ri gutiri mundu arite jackpot nene ta Moske Mwasi Moske Mwasi media ciothe andu a mohoro magithi hau nigetha mumuhoji akiuria atiriri leo media hali akimoria karibu sana kwenye mitambo yetu, tunashukuru sana kwa kuwa wewe ndo mshindi wetu wa shilingi la ama dola mamia na mamia. Leo pesa nyingi itareda gucidage kiweta akiwa asanteni sana asanteni sana na wasukuru kwa kunja asanteni sana kunja akiro na maraki aliwega. Na tunashukuru kwa kuwa wendo ambaye mshindi wetu, na tunashukuru sana kwa kwamba wewe umeshinda pesa mingi sana. Tunaomba kwa heshima kwamba utueleze hizi pesa utafanya nini. Kwanza kwaja mojo mimi mnavyoniona hivi mimi nilikuwa naishi nikilalia magua sana. Nimeishi na taabu. Masida zimenipiga na lala chini hohe. Kwa hivyo kile kitu nitafanya, nitanunua gora mtu mbuva. Mnajua mbuva? Mtu mbuva. Ne bando. Tumita bando. Gando ya unga. Hivyo ndiko gisapasi kinene muno. Gisapasi kinene. Leo najivuniga sapati. Gisapasi kinene ugwa kiga na murengeti. Lazima mjue mimi niko na pesa. Nipata mageshanga. Yani watu wengine wanawaza kupiga magari ama kununua magari. Wao unaanza kununua mtumbufa, kununua chapati. Isitoshe, mimi nimekuwa nikioga maji baridi, maji na nini. Leo nitanunua vireti 5 za sonda. Leo naoga mwili na sonda.
Leo naoga mimi na soda, nitakuwa na moga moja baada ya nyingine. Leo na moga mimi najua ingine hii napiga ingi Fanta, Sprite, Coca-Cola zote. Mimi leo nitaoga na soda. Na bitter lemon na Novinda na balo zote mimi. Na zote nitafanya nini? Na Pepsi. Alafu aoge miguu na afya. Leo ule akiulia tele. Jamani wengine wanawaza kununua mashamba, wanaanza kuinvest na vitu kama mashamba. Wewe hauna akili ama mpango kama huo? Akiuga mimi mpango kama huo sina. Kwa sababu kule wetu Gesagi nilikuwa tayari nimepewa shamba na nilikuwa nimeanzisha mradi wa kujenga choo. Nataka hiyo choo iweko shimne na iweko tiles na hapo nje iweko sonja. Andika watchman wakangaliaga nini? Hiyo choo. Malipanda wageshaga makeliwa tele. Hauna mpango hata maybe maana pesa mingi, unaweza kujenga manyumba nini? Nyumba nitakuja kujenga baadaye. Na nataka wall ama ile rodhigo ukuta. Perimeter ikuwa ni pro box tupu. Ndio zitakuwa nini? Perimeter wall. Leo ule. Siale pesa nyingi. Nigwa kwa dao kwera. Eno ndio nakumina atiriri. Ugiria bahati. Ugithina kucemania na bahati. Ngai akuona karia muturire-ini. Ngeria gweciria uhoro wa indo cingiguteithia muturire-ini. Nindakwira uhoro wa andu ta provision lands and properties. Megiri ko invest na indo ta icio. Andu ta Feather Lands and Ventures Limited. Icio ni kambuni iria ufati gukokirwo ukagia na kanyamu. Tiko invest na indo itagiguteithia muturire. Tika gwiciria uhoro wa bufa. Tika gwiciria uhoro wa gwithamba na sonda. Itingiguteithia muturire karata. Gacokeria Ngai ngatho ni undu wewe wi mundu wa bata. Kuma ria tonyene gibindi giki na ukinya utoro kinyite ndo na maundu ni mega. Na nindakena muno no inyi muko muri andu afata ni nyenda kumutambura ndigitikira kuma gibindi ni giki itamutamburite nyanjitie na our designer ukiona tumepiga look my friend check look tuko na designer hapa anaitwa kama Tabithuku no mahekerea yaku na utana maheri ukisikia jina Karanja tafadhali tumavizi tunajua huyu tushanga hiyo mambo tumeagree hapana sumbua peana nini zako wakufuate. Okay, kwa YouTube naitwa Tabithuku, Facebook Tabijeri, Instagram Tabithuku, blessed @Tabithuku. Ukifika kule TikTok naitwa @Tabithuku. Mungu abariki sana niundo wa kunyitanira hamwe na ida. Yes. Amen. Thank you so much. Amen. Yeah. Kioneki wa Mogi. Yes. Kioneki wa Mogi. Yes. Tafadhali ndamuthaitha. Ni ndamubora tako kioneki no tamutumia Morito? Tafadhali Yes. Ohothi na hena nyimbo nyingi muno nyinite. Nyingi muno ginya huyo bora tako nimegucenjia rugano. YouTube yes. Tako Sami Kioneki Official. Sami Kioneki Official. Hallelujah. Wow. Yes. Yeah. Hallelujah. Yeah. Hallelujah. Wow. Yes. Kuni kwa gwetagwo konjorithia taranda ati uri wari nemo agikomerera agitunywo kiheo nie ka ndikwenda gutunywo cia kwa heo ungendunya niguo ngiona Mr. Robert mwirorero wa Pacific West TV. Yes. Nie njitagwo Robert wa Githinji. Robert Githinji. Yes. Kuria Facebook ni Robert Githinji. All right. YouTube ni Robert Guitarist. Yes. Na ndenda recognize my teacher. Yeah, mwalimu wako wa teacher. Yes. Kuria Kenya mwena wa Thika. Wow. Etagwo JM Mathenge. JM Mathenge. Njoke ngeithie. Yes. James Touch. Uria tutwarithanagia nake rwimbo-ini. Na Ngai amarathime othe. Na ndikirigania ni mutimia yakwa hari ari. Mutimia. Ne we ndo atogoithi. Etagwo Margaret Magi. Kuria Kenya. Kuria Kenya. Wa Githurai. Wow. Ageitheke hari ari. Ageitheke. Na ngacokia ngatho ni twa kumenyerera uguo hana. Yes. Niwe undigirite. All right. Ngai arathime eroreri. Oh, the Pacific Wave TV. Amen. Thank you so much. Reu ri. Uko muhandi. Nitoe. Wow.
Clemency taigwe maretwa ndana mufundithio hora maretwa ni twako twariri maundu ta maya taigwe Clemency wow taigwe maundu ta maya riu ri umuthi ndina kaundu special ndenda twike our camera woman ena birthday umuthi na no mwaka tumuinire happy birthday Carol etagwo Carol Sherry mundu twerete muno ntuteithanagia nake itanoka ku recognize our producer ri ndenda tumwe tuka special kaundu riu ndiwe ka happy no kwathi atia wena uratongoria okay anake umuthi ki producer meno okay kana dago okay ni age okay producer meno okay studio B we okay thank you so much our Carol Sherry okogeithia andu thank you so much wera okoinira karwimbo ucoke geithia andu ire ona igura tuiguaga tuiguko mitambo-ini let's do this wacha kidogo tugeithia utwire na miaka igana no twire hau hange atia ureta ngai wamegeria kamera riu nginya uroka ha ureta ngai geithia andu mere haya muriega haya jetagwo Carol Sherry utoria muigwa na nie kamera woman wanyu wow thank you so much ndana no oita mutu no ngai no mwega na kitoko inire birthday ume kamera ini oga thank you so much ocio no eta camera woman witu na tugacokeria ngai ngatho ni undu wa korona nake ni mundu wa bata muno na nikio turamwicira birthday no ungikoe na kiheo giake ndumira ni gikumukinyira ungikoe na kiheo giake ndumira ni gikumukinyira riu ri producer wa gibindi giki etagwo Sami Murioki ni producer mwega ni director na ni mundu wa bata muno muturire-ini witu riu ri ona kineko na YouTube channel etagwo ta Sami Murioki ugwo no wega ona ukorwo crash kura ni getha ukorwo kirathimo ni maundu maingi kaga ite gutinda gitendarithia wethi we ona ni getha ukorwo na proof gacokeria ngai ngatho ni undu wa andu ucio ni undu wake ni host wa gibindi kia nyuji tagwo ta Innocent Mfalme na itanarikia ri he kaundu ndenda gukwira kana kumuuria ha hena nyumba igire irahia ongeraga Sami aiga wega kiria nigetha njoke ndikia na gibindi riu ri ha hena nyumba igire irahia na ni we ndirariria we kwanja hena nyumba igire irahia riu ri we wita mundu ambulance ya hena ya gitonga na hena ya muthini na we riu no ahuru ihenya we wita mundu wa ambulance ri ungiamba kuhoria riku tume ni wetu na ihenya na hena ya muthini ya gitonga ungiamba kuhoria riku ni igire irahia ni kwa irahia ungiamba kuhoria riku ndungihoria we wake okay no for instance neta for instance we mundu ambulance we tu na ihenya we rwatiriri ino ni ya muthini nino ni ya gitonga ni kuhe irahia we ni we ndereba ni kwa assume tutirauga ati mundu wa keyboard ingihoria ya gitonga tondu kina indo nigetha riri ukakira nie na muthini ukimakira kiri ugiaka ginya no wega muno ni kugwa kigeranio kiu beautiful sister ungihoria riku ingihoria muthini okay riu inyuothe ri ni mwagwa kigeranio kiu tondu riri ni muraigua ambulance igethi kuhori mwaki muri mwaigua ambulance igethi kuhori mwaki ndie ndaigua ambulance igethie gwika atia igethie kuhoria mwaki ni ndiracokeria ngai ngatho ni gukorwo ati no tutwaranite wega na ngai ni mwega hindi ciothe andu aria mekuria mwena wa YouTube ni wega mukorwo mugisubscribe na mukorwo mugishare ni getha tukorwo tukinyitanira hamwe na ndenda kumutiga moko-ini mega ni ndaiuga social media ciakwa ona ngirikia ona nyitagwo Innocent Mfalme YouTube Facebook TikTok na kundu guothe njagwo Innocent Mfalme ni wega ukinifollow na ndenda kumutiga moko-ini mega ma Reverend Thoita church kuria mwena wa Kent USA na ndrenda amurehere ndereti njega muno mugendere wa nderi
ena ni nderetire guka gucenjia muturire waku ni tondu nderi ndikona migendere ni muguthomithio githomo kiu kia horo wa migendere yake ya nderi mugie na ndamwirire guti kindu kiega ndakoi mundu mugi tondu mundu mugi ni mutare nginya kaida kau kage tugacemania Ngai amurathime na handu hothe mutikariganirwo ati wiki ino Ngai ni kumurathima mundu mothe megwika atia ni meguthorema Pacific Wave TV USA uka make sure no subscribe no share no comment no invite 20 friends nigetha tukorwo twikora ta muci uyu nginya ndio tugacemania bye bye. Kiugo giaku nikio tawa wa maguru makwa na utheri wa kumurika njira yakwa nikio muthingi uria mwega na murumu wa gwaka miturire itu. Kiugo kia muoyo tafarira ya mwanya ukireherwo ni ndungata cia Ngai nyamure na igaitiririo maguta o muthenya wa kiumia thaa 2 cia rucini kinya thaa 3 cia rucini mutambo-ini wa Pacific Waves Television. Kiambĩrĩria-inĩ kiugo arĩ kuo nake kiugo arĩ Ngai nake kiugo atũirio harĩ Ngai. Kiugo kia muoyo ndũkahĩtũkagwo nĩ tabarĩra ĩno. You are watching Pacific Waves Television USA, a place of nourishment. Kiugo giaku nikio tawa wa maguru makwa na utheri wa kumurika njira yakwa nikio muthingi uria mwega na murumu wa gwaka miturire itu. Kiugo kia muoyo tafarira ya mwanya ukireherwo ni ndungata cia Ngai nyamure na igaitiririo maguta o muthenya wa kiumia thaa 2 cia rucini kinya thaa 3 cia rucini mutambo-ini wa Pacific Waves Television. Kiambĩrĩria-inĩ kiugo arĩ kuo nake kiugo arĩ Ngai nake kiugo atũirio harĩ Ngai. Kiugo kia muoyo ndũkahĩtũkagwo nĩ tabarĩra ĩno. Bwana asifiwe. Amen. Karibuni sana katika Pacific Waves Media TV and Television. Marito makwa ni Reverend Doita. Ndenda gukunyita ugeni nyumite kanitha wa CFF Kent huko Washington na tofariyo niturakurehera ni kiugo kia muoyo na nijo Ngai ni agukurathima. Share this video, share this sermon na Bwana wa uzima atatubariki pamoja. Mothe ndenda kwaria horo wa mugendere wa nderi, the path of an eagle na characteristics ya eagle ili itomaga ikorwo unique bird gukira nyoni iringi ciothe na eagle ni ya mwanya muno na mwathani we mwene akiaria uhoro wa gukua ciana cia Israeli because sometimes Ngai ni tukuaga he carries us nikio maundu magi andu matamenyaga how did you succeed in this wa succeed atia haha God carried you ara you horo wao to ni arehire thogora munene muno nao marigithathi mothe ma fata ma Misiri gukua nigetha ciana ciake cione honokanio wari thogora munene na riu akari horo wao na ni amendete na ni atwaranaga nao na ni nendaga kumarehe hakuhi nake na riu thiini wa Exodus 19 akiheana ndumiriri kuri ciana cia Israeli akiuga ati amakuire na mathagu ma nderi na nikio gwenda tuone niki giki nderi ikoragwo nakio unique ona mwandiki wa Proverbs akiaria horo wa maundu mamugegagia matatu no mana mamo akiuga augire umwe ni ndugu ya mwanake na mwiritu na mugendere wa nderi riera-ini. Amen. Nderi ni ya mwanya muno. Eagle is a very peculiar bird toria tukona thiini wa kiugo kia Ngai. So the Bible says in Exodus 19 and verse 3, kisha Mose akakwea kwenda kwa Mungu, that is verse 3 of Exodus 19, naye Bwana akamwita kutoka kwenye ule mlima akasema, hivi ndivyo utakavyosema na nyumba ya Yakobo na utakachowaambia watu wa Israeli, ninyi wenyewe mmeona nilifofanya huko Misri, jinsi nilivyowabeba kwenye bawa za tai na kuwaleta kwangu. Amen. Nderi niyo tai, niliwabeba kwenye bawa za tai. Asemi niliwabeba kwenye bawa kama za tai, anasema kama yeye ndiye alikuwa na ile dalili ya energy muno. One day niliangalia clip ya eagle ikiwa imechukua buzi mzima kwa hewa na bawa zake ziko na nguvu kiasi kwamba wakati inapofly ndifatara kuguthithagia mathagu ikiambatari raini no yumbuke itamburukite tu mathagu.
no ritocio wamo ne hote guthie kuraihu. Kwa hivyo ile energy, ile strength Ngai arayora cia andu ake ndamukuire na hinya ucio. Uguo igu ihota gukua oto ni hota ginya gukua the eaglet igatutwara iguru biu gacoka igatureke nigetha tuhote kumbuka. Mwathani arauga nini ndamukuire na mathagu ma nderi. Amen. Na niliwabeba na bawa za tai na kuwaleta kwangu. Gitumi gia kumakua na mathagu ma nderi amakuaga nigetha amarehe kuriwe. Na anasema hivi, sasa kama mkinitii kikamilifu na kutunza agano langu, basi nyinyi mtakuwa mali yangu ya thamani kubwa miongoni mwa mataifa yote, ijapokuwa dunia yote ni yangu. Uguo Ngai ameraga munginjathikira ni mugatuika kindu kia bata gukira nduriri ringi ciothe. So number 1, ego na no nyende kwaria uhoro wa nature kana characteristics tofauti ya ego. Gwenda tuone thini wa Genesis Job 39. Job 39 nitukuona characteristic imwe ya ego ona in fact how nisi yandikitwo ciganona cia ego uria ihotaga ko act kana gwi kama maundu mayo mwanya na nyoni ringi. That is Job 39:27 to 29. Na kiugo kia Ngai kiugaga the eagle flies on high at the command of God. Eagle ni hotaga guthie iguru muno. Na in fact aria mastandaga uhoro wa nyoni muga no ihote guthie maitho maita meri. No gurigo mundu wa Ngai agio ne gukorwo wayo ne kuondaga na menere maita meri oto ingithie muno oria rabata ni hotaga kugarura riwa ritho riayo ikirora riwa na de tuike affected. It can go high on ekifisaga riwa na ndingiremererwo ni guthie iguru ona iguru makiria. So the Bible says uwe yabataga na mwabatiri ucio yabataga at the command of God. The Bible says it soars high. Does the eagle soar high at your command and build its nest on high? Na udoge eagle ikaga ni hotaga gwaka gitara kiayo kundu iguru ginya mahiga-ini kundu predators kundu the eaglets itagituika hat ni hotaga kuhitha twana twayo kundu kuraihu muno on the mountains kundu kuraihu kuu gatagati-ini ka mahiga. In fact, the Bible says in verse 28, it draws on the cliff and stays there at night. The rocky crag is its stronghold. Hene cheno ya eagle yani neo ikuhitha na mundu wa Ngai ni abataire kuhana uguo. Number 1, kuhota guthie kuma level ya kawaida ya muturira wa kawaida kwambata muturira wa iguru thiini wa thi ya kiroho kuonaga maundu na muonera wa iguru. Remember God telling Abraham at the lift up your eyes and look as far as your eyes can see, I will give you that land. No Lot or nephew yake Madiana Abraham. The Bible says out of the plain or Korea Sodom uria kwahanaga no dahotire kuhanata Abraham na Abraham Ngai agitwarana nake. Abraham was an eagle believer. Ni ahotire kurora beyond ni ahotire kuona kuraihu na mwathani amwirire otoria kuria ukuona as far. In fact, after they separated with Lot, the Bible says now look as far as your eyes can see, I will give you that land. Na Paulo akiaria uhoro wa maitho maitu mana thini tondu he maitho magetiga maya no korwo kigera maundu maritu umuthi no ni urona kirio gatuika rucio ta Yusufu ni agaire maundu maritu kwendio ni ariu a nyina agikiri magicoka kiritwo agithie kwa Potiphar ni agikio prison. No undu cio ndwagiririe Ngai ahingie kiria abangite kuhingia na ndungata ino yake. Uguo maitho maitu Paulo arauga maitho manyu magorwo mathererwo ni utheri nigetha muone mote kuona kirigiriro kianyu kirigiriro kiria githini wa Kristo. Macho ya moyo ohote kuona kuria Ngai aragutwara ona wagia na challenges ukona kuraihu ukona riri munene ukona hotari munene uria Ngai akuigire. So the eagle can soar high. It is able to go so high at that command of God. Na oko iguru ri another eagle thing that the eagle does ni hotaga gwaka gitara kiayo kundu kwina security. Yes, ni kundu secure
on the stronghold. The crag rock is its stronghold. Mundu wa Ngai no nginya amenye kwetha security yake ari Jehova, ahote kumenya kwihitha. Igo ni hotaga kwihitha kuma kuri thu ciayo, ni hotaga kwihitha kuma kuri attacks iria ingikora igret twana twayo, ni hotaga kuhitha gitara kiayo kundu it is very hard nyoni ici ingigukinyira. Nogo mundu wa Ngai arabatara. I remember the servant of God akerwo ni mwathani come hither ukaha guonie maundu maria magoka kuhanika. No nginya twambate tume level ya kawaida kiwitikio in the spiritual realm, twambiririe kuingira the realm ya kiungai, twambiririe kuona maundu maria Ngai areka in the spiritual realm, twambiririe kuona bara iria turahotana, twambiririe kuona utheremu ya Ngai aratuikiria thiini waguo. Another thing characteristics igo ikoragwo nayo ni iyo dakwira ni ya ko look, ko detect. In fact, in verse 29 look at really her capacity to see far. The Bible says from there it looks for food and its eyes detect it from afar. Maitho mayo mehinya muno, and nigo can detect a fish in miles and miles into the water. No ihote kuona fish kuraihu muno, ne hote nginya kumigira kou ni tondu maitho mayo ni mona kuraihu. Ona ya the face teriwa still ni hotaga ku penetrate na kuona kuraihu, na ni hotaga kuona kiria retha gi kuraihu. Uguo niguo turabatara ona ithuĩ, maitho maitu mahote kuona kuraihu, maitho maitu mahote gukinya kuraihu, maitho maitu mahote gutuikania kuraihu, ona tugituikania hamwe na ciana citu nigetha twigwatire kiria kiri gitu muturire-ini. Characteristic ingi ya igu na ni ingenagia muno, igu yakaga gitara kiayo ki na migwa nathi na guku iguru ri igekira mathagu. Riria yahariria hau yakaga mahiga iguru igekira mathagu, no nathi kwina migwa, na kwi muthenya umwe igu yukaga ta irakarite. The ability ya go train the eaglet. Na no bore ke mutorene witu Ngai ekaga na ithui. In fact yakeria thini wa Deuteronomy 32:11 and 12. Heme hede mwathani oka agatharia gitara ona aratake heria akeheria comfort, tondu gitara igo yukaga keheria comfort. Haria igoretiire gatimakaga karere yake, gatimakaga anything gogetagiriro hau goke kaheo. No he hinde igo yukaga igatharia gitara kiu ikombuka na the eaglet iguru gacoke gacirekereria, na kuhitukira oguo ri cikahota kumbuka igicoka nathi tondu ithiaga gacirekereria iguru iri cioiki, icokaga ikaigua mathagure mahinguka the pinions na ikahota gufurahi. Noguo niguo mwathani ekaga na ithui. That is one of the characteristics of an eagle, how she trains her young ones. The Bible says in Deuteronomy, in fact Mungu akiongea kuhusu hii anaongea pia yeye mfano wake. In Deuteronomy 32:11 and 12, as an eagle starteth up its nest, hovers over its young, spreading out its wings, taking them up, carrying them on its wings. So the Lord alone led him, and there was no foreign God with him. Oguo Ngai niguo atongoririe mbari ya Isiraeli, na gutiagire Ngai ng'eni iguru riao. He was preparing them, he was building them. Amathondeka matuike a men of faith, generals of faith. Aria mandikitwo thiini wa ibuku ria Hibrania. Wengine walipitia mambo mazito sana. Jakubu ni umwe, ni muira umwe, agarire maundu maritu muno. Isaka ririkana ithima ciake igithikwo in Genesis 26. Ageja githima Ezek, ageja kingi gigathikwo Isiti na gigathikwo nginya Ngai akimukinya Rehoboth. Haria Ngai amuheire miaramano. Na he never gave up. Ari strong. Ni athiaga atagukua ngoro. Uguo ri mwathani ni watongoragia andu aya othe. Na the Bible says he alone led them. Reke ni kwahanaga ta gitara giathario, ni kwahanaga ta gwatura njira, no ekaga uguo nigetha witikio wao wakike na Ngai amahotithie kurirae nake na matikarirae na Ngai ng'eni. Amen. The other characteristics of an eagle is the patience ya eagle. Eagle is very patient. Na Ngai ni endaga tutuike andu tutari na ihenya.
Na patience yake ya ego developaga na indo igiri. Number 1, patience ya ego. Ego, I read about the ego. No etengeria kirerenda kunyita. Na yagetengeria like a rabbit, let's say for example, in a hole. Na ego can wait even for hours. Etare na ihenya. Ietereire ne kuma hau yaingira. Etare na ihenya, very patient. Na that kind of tarrying and patience ne fataranagia muno he mundu wa Ngai. Iyo niwe buildaga character. That patience builds the character. He maundu mahana ta matuika delayed, but you can wait for long without being hindered. In fact, another thing that the ego does after some years, now that's what they can do for many years, ne ethaga ihiga riria ri handu iguru kuri mahiga maria mangi, igathie na mukanyi wayo very sharp, ikaruta maguoya maria mothe makuru. It says the old feathers, ikamaruta. Number 1, imeka ugo negethe tuike renewed, igacoka igara kahiga-ini kau. You can imagine ihana taka gukararu uguo gatari kindu, yaikara hau uguo igatari hau nginya kamera mathagu mangi, igatuika renewed. Na niho mwandiki wa Isaiah 40:30 augire ati they that wait upon the Lord, he shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagles. They shall go and not be weary. Ni tondu wa gweterera tari na ikaraga hau igeterere tari na ihenya ihana oguo. Hata sisi tunahitaji renewal katika maisha. The Bible says we need you cannot put a new wine on old wine skin. Nitukubatara go shed off the old feathers. Kweheria maundu macio old, maundu macio maturitu hagira. The sin that clings on us so tightly. Maundu macio matugiragia tukinyanire kiria Ngai arenda. Tuma shed off. O toria ngari tucitwaraga oil change. Niturabatara na ithu kugia na ihinda ria kweruhio. Kuruta kiria gitagireire nigetha tuige na input njeru. Noguo niguo ego ikaga ikeheria mathagu macio makuru. Some of us, we are harboring bitterness, unforgiveness. We need to shed off to eherie maundu macio nigetha to receive the anointing, the fresh anointing. Twamukire hinya mweru. The ego is able to shed that. That's that thing it does. Or the fourth thing, it is able to remove the old life and embrace the new life. Na nonye that one Kigooco also in Psalms 103, the fully 103. The scripture says that your youth will be renewed like an eagle. That's her secret, shedding the old feathers off the old feathers and allowing new feathers to grow. Negatikiria mathagu meru makure. Psalms 103, the scripture says, ni zaburi naipenda sana. Inasema, bless the Lord, O my soul, and all that is within me. Bless his holy name. Nafsi yangu muhimidi Bwana, na vyote vilivyo ndani yangu. Bless the Lord, O my soul, and forget not all his benefits. He who forgiveth all thine iniquity and heals all your diseases. He redeems your life from destruction. He crowneth you with loving kindness and tender mercies. And he satisfies your mouth with good things, so that your youth is renewed like the eagles. Kujaza mdomo wako na mambo mazuri, ili kwamba maisha yako inafanywa upya kama tai. Kwa hivyo ego in her life, kuna mahali inafika inaondoa the old feathers na inakubali hiyo itendeke, ili upate feathers mpya, na inaweza kupaa juu zaidi na uwezo huo, inaweza kuenda zaidi na uwezo huo. Another thing, the characteristics of an ego is it's a faithful to one mate. Katika maisha yake the ego can settle on one mate bila all her life, all his life, without kutafuta another one, na inakuwa comfortable na hiyo. It settles with that, and that source of faithfulness. Mungu ametuita katika uaminifu. We portray faithfulness. The Bible says we be faithful to the end. Tuwe waaminifu mpaka mwisho. So that is one of the other nature of an ego. Kuna jambo lingine nikitaka kusoma kuhusu ego.
na imeandikwa hapa katika Isaia ile ambayo nimekutajia, Isaia 40. Na kabla nisome hiyo nitasoma Ezekiel 17 and verse 3. Say to them, this is what the sovereign Lord says, a great eagle with powerful wings, long feathers, and full of plumage of varied colors came to Lebanon. So, eagle inatajwa kama great and has powerful wings, long feathers. Mambo yake iko na uwezo wa kuonyesha ukuu. Nehotaka kuona ni onene. It portrays strength. It portrays energy. That's why unapoona vile inakamata hata vitu vilivyo na nguvu, ni uwezo huo. Na Wakristo tumeitwa tuwe watu walio na nguvu. Tukoro tuliado mena hinya. We portray strength. Strength that is divine. Psalms 18. Kiwo kiagai kiugaga hinya ucio ti hinya wake mundu wa mwanadamu ni Ngai utuhotoraga ujohoraga muhotoro wa uhoti. Amen. Nigo ndikai konino netho ciakwa that strength that the Lord guards us with, divine strength yo ne ituhotithagia gwika maundu unique. Now the eagle has that divine strength. It has that divine strength to do extraordinary. The wings are powerful. They are long. Titanyo ni shigi. Ithaguri yayo ni nene. Na hiyo mabawa inaibeba juu. Na inaweza kubeba hata chakula yake na hiyo uzito. So another thing about them, they are bold, they are courageous, they are powerful. We are called to be bold. The righteous are as bold as lion. Dugetekere maundu ma gukuogohithia maundu ma gutubogia na guya. God has not given us the spirit of fear. Nikio arauga atiriri, I carried you with eagle's wings. Eagle inaenda inatazamia kufaulu, inatazamia kutoboa, inatazamia kutozuiliwa. Jambo lingine la eagle, ili tusome hiyo Isaia 40 and verse 30. Eagle haiogopi storms. Inapenda mahali kuna storms. The storms as they sway, wakati storms inapigana, it makes the eagle to fly higher and higher. Wakati inapenda mahali katika mahali storms, ukifikiri itaogopa, itajificha ama itagojea mawimbi itulie. Haitishwi na mawimbi. The storms makes the eagle to fly high. Na haizuiliwi na mawimbi. Mawimbi inaifanya iende kwa mwendo wa juu zaidi. Hata sisi as believers, we will come in ama mambo itatokea katika maisha, mawimbi, storms ambayo itajaribu kuzama ama kuja katika maisha yako. You need to be strong and not fear the storms and face the storms like an eagle. Eagle faces the storm and through the storms inajua after the storms are soar high. Now that's what we are called to do. Let me read Isaiah. Yeah. In her patience, waiting. Isaiah 40. Blessed be the name of the Lord. Isaiah 40. Yeah. Na Bwana atakubariki. Biblia inasema hivi. Verse 28. Have you not known, have you not heard, that the everlasting God, the Lord, the creator of the ends of the earth, faileth not, neither is weary. There is no searching of his understanding. He giveth power to the faint, and to them that have no might, he increases strength. Have you reached to a place unasikia hauna nguvu? Cling on him. Shikana na Mungu akuongezee nguvu. Amen. Shikana na Mungu. Nitasoma neno katika Psalms ambapo mtumishi wa Bwana alisema, ni todo wa hinya waku no tharikire botongima. Na undo wa hinya waku no ndugero irigo. Kiugo kia Ngai kiruga ri tiriri, he gives power to the faint
And to them those have no might, he increases strength. Even the youth shall faint and be weary, and the young men shall utterly fall. But they that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with the eagles, and they run and not be weary, and they shall walk and not faint. Amen. A continuous flow of anointing and strength. Amen. The anointing to excel, the anointing to continue, the anointing to prevail. The Bible says, they that wait upon the Lord, he will renew their strength. Do you need the renewal of strength today? Wait upon God. Trust in the Lord. Let me read the book of Psalms, and the Lord will bless us. Psalms 18. Zaburi 18. Biblia inasema, verse 28, O you, O God, you will light my candle. The Lord God will enlighten my darkness. Wewe ewe Bwana, unanifanya taa yangu iendelee kuwaka. Mungu wangu, ulifanya giza langu kuwa mwanga. Kwa msaada wako naweza kushinda jeshi, na nikiwa pamoja na Mungu wangu nitaweza kuruka ukuta. Hiyo strength ambayo unahitaji. Waisraeli walishinda kwa sababu walitegemea nguvu ya Jehova. Mataifa yalitetemeka ilipowaona. Na hiyo msaada wa Mungu, ambaye Mungu huyu anajifananisha na eagle. Anasema, I carried you with eagle's wings, that I would bring you to myself, and that you would not embrace other gods. Niliwaleta kwangu ili msitumikie ama msitamani miungu mingine. So by his help, the scripture says, by your help I will run through a troop. I don't know what a kind of troop. Sijui ni jeshi gani limesimama mbele yako. Biblia inasema kwa hiyo msaada wa Mungu naweza kupita through a troop, and by my God I will leap. To leap ni kuruka over a wall. That is divine strength. Na hiyo ndio strength ambayo eagle anakuaga naye. Haonagi kuta, haonagi troop. He can challenge any enemy kwa sababu anajiamini kwa hiyo nguvu. Mungu akasema, I carried you with eagle's wings to bring you to myself. And who is Lord apart from our God? Ni nani? Who is as for God? Verse 30. His way is perfect. The word of the Lord is tried. It's a buckler of those who trust in him. And verse 32. It is God that guardeth me with strength and maketh my way perfect. Yeah, Mungu ndiye anifikaye na nguvu. To guard is to clothe me with strength. Eagle inakuwaga na strength. Na tumesikia one of the ways hiyo ina strength yake inakuwa always ni kwa sababu ya renewal. Inajua kushed the old feathers away, ili feathers zingine zikue iweze kuwa renewed like an eagle. I pray today, may the Lord renew your life. May the Lord renew your youth as an eagle. May you find strength in God, no matter what you are going through, no matter the storms, no matter the challenges, no matter the floods that comes your way. Find your strength in God. He is the one who guarded you with his strength. Amen. So that you can be able to rise or to soar high. May you soar high with eagle's wings. May you soar high with eagle's wings in Jesus' name. And may you overcome every obstacle that tries to hinder your breakthrough. Every hindrance that tries to stand your way, may you be able to overcome it in Jesus' name. In the name of Jesus, may you receive divine strength. The strength that comes only from God. Let's pray. Father, in the name of Jesus, I thank you, Lord, for the viewer today, as they have heard about the path of an eagle, how the eagle obtains or gets her strength, and the secret to her strength. I pray, Jehovah God, they will find their strength in you. The Lord, they will cling close to you.
You told the Israelites, I carried you with eagle's wings, that you may not have other foreign God, and that you may be close to me as a nation, and that you be peculiar people, a nation of priests and kings. Father, I pray that there will be a generation that will find their strength in you. And by your strength, they will leap over a wall. And by your strength, Jehovah, they will chase a troop. I speak boldness. I speak strength. I speak greatness in Jesus' name. And I pray that they will be patient. They will be able to tarry in your presence as an eagle is patient, Lord. I give you honor in Jesus' name. Amen. God bless you. Shalom. Kiugo gĩaku nĩkĩo tawa wa magũrũ makwa na ũtheri wa kũmũrĩka njĩra yakwa, nĩkĩo mũthingi ũrĩa mwega na mũrũmu wa gwaka mĩtũrĩre itũ. Kiugo kĩa muoyo, tabarĩra ya mwanya ũkĩreherwo nĩ ndungata cia Ngai nyamũre na igaitĩrĩrio maguta o mũthenya wa kiumia thaa 2 cia rũcinĩ kinya thaa 3 cia rũcinĩ mũtambo-inĩ wa Pacific Waves Television. Kĩambĩrĩria-inĩ kiugo arĩ kuo, nake kiugo arĩ Ngai, nake kiugo atũirio harĩ Ngai. Kiugo kĩa muoyo, ndũkahĩtũkagwo nĩ tabarĩra ĩno. You are watching Pacific Waves Television USA, a place of nourishment. Pacific Waves TV. Nenyuge na neta Shiaraya Pacific Pacific Waves Radio. Ayage makaro merera Pacific Waves TV. Wokone Pacific Waves TV. Njĩra yakwa nĩkĩo mũthingi ũrĩa mwega na mũrũmu wa gwaka mĩtũrĩre itũ. Kiugo kĩa muoyo, tabarĩra ya mwanya ũkĩreherwo nĩ ndungata cia Ngai nyamũre na igaitĩrĩrio maguta o mũthenya wa kiumia thaa 2 cia rũcinĩ kinya thaa 3 cia rũcinĩ mũtambo-inĩ wa Pacific Waves Television. Kĩambĩrĩria-inĩ kiugo arĩ kuo, nake kiugo arĩ Ngai, nake kiugo atũirio harĩ Ngai. Kiugo kĩa muoyo, ndũkahĩtũkagwo nĩ tabarĩra ĩno.